Wabici ya wandĩkithia wa ciama cia kĩũteti ĩkĩnyitanĩra na anyiti itemi angĩ magomanĩte kwarĩrĩria ũrĩa mangĩnyitanĩra gũthomithia mũingĩ maũndũ ngũrani megemainie na ciama cia kĩũteti oro hamwe na ithurano. We are going to have a working relationship with the other stakeholders on the way on fostering the democracy for our country. Simply because when you look at the level where we are as a country today, we are towards the general election. Tugukorwo tukiambia operations cia wabici ta IEBC uhoro wa ku register voters kana ku make sure ni maheo kura niguo makahota gukorwo maki engage in the Kenyan elections. Nituo come up na way forward area taithu tu Kenya National Commission on Human Rights nituo kunyitanira na Registrar of Political Parties office ino nigetha to sensitize the community na tukorwo twina capacity building and training ya our members and leaders of the community. Charles Jage kuma wabici ya wandĩkithia wa ciama cia kĩũteti na Josephine Njiri kuma commission ya ithurano na mĩhaka IEBC makiuga rĩu nĩ kahinda kega ga gũthomithia mũingĩ wandĩkithia na ũramati wa ciama cia kĩũteti o ũndũ ũmwe na itemi rĩa ũrĩa maũndũ matiganĩte marĩa makuruhanĩtie na ithurano. We build a very serious close working relationship whereby we can partner and get to mwananchi to train them, to sensitize them on their roles in the political processes and electoral processes, even sensitizing the special interest groups, especially the youth, the women, the people living with disabilities, minority and marginalized communities, and on issues and advocacy, on how they can be inclusivity, how they can be included in the political processes, leadership, governance. Niturageria ku make sure nitwathia kuri mwananchi wa chini aria makoragwo na guku mashinani kumera indo iria ifatie gukorwo mari nacio kana maundu maria mafatie gukorwo mari namo na ku make sure that there is inclusivity in each and every activity tugukorwo turi nacio. Rore mena mawathe matikuruhanagio maundu-ini maingi marathie na mbere, especially maundu maria makoni ciama cia siasa na wabici ya registrar wa political parties. Marĩtie kĩgomano-inĩ kĩa anyiti itemi mwena wa Nyahururu kũrĩa commission ya ũrũĩri wa ihoto cia mũingĩ KNHCR ĩhinyĩrĩirie bata wa gũkuruhania andũ arĩa marĩ na mawathe hamwe na ndũrĩrĩ nini maũndũ-inĩ ta maya. Kĩgomano gĩkĩ gĩũkĩte rĩrĩ commission ya IEBC ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha makomishona erũ na rĩrĩ bũrũri ũreharĩria nĩ ũndũ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Ngiribote Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mũingĩ.